Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njatha-inĩ tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩkũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana igongona-inĩ rĩa lunch na ciana citũ cia mitaani nĩcio Street Children. Haya, na tumalizie na tuombe. Asante Jehova kwa safari njema umetupa sisi kama vijana kutoka mahala pale Githurai hadi mahali hapa. Jehova, umekuwa pamoja nasi, tumeona mkono wako ukitupigania Jehova. Na wengi walitamani kuwa kama sisi, lakini siku ya leo hawamo tena. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩrĩkagwo o Jumamothi ya gatatũ ya o mweri ũgakorwo ũrĩ mũtaratara wa gũtetera na gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Ndagũkaĩra mũthenya. Ndagũkaĩra mũthenya. Ũhonokie. Ũhonokie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Kitu ya kwanza, I am blessed. Number two, I can do. Number three, and number four, in Jesus. Na sasa si ndio tunajifunza, tutaongeza ingine number five, useme ya kwamba I will change. Oroho gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Twaima kĩoho-inĩ. Nĩ twaima kĩoho-inĩ. Wĩ mũhonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kũhona o rĩu nĩ mwaima kĩoho-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. There is something called renewal of our mindset. Umefika pahali uko, umejipata uko uko mjini, uko huko unalala chini, umejipata kwa situation yenye haifai. But you can renew your mindset and you can be anything you want to be, but it has to start with you. Sema with me. Kukaa huko nje is not advisable because so many of you are being misused by our politicians, by many people. Many people are misusing you because of who you are. But we are all equal. We are all equal. Either I'm riding a big car and you are walking on your floaters. We are all equals in the eyes of the Ufalme wa Mungu pia kuna utambulisho. Amen. Kuna nini? Utambulisho katika ufalme wa Mungu unakujaga wakati gani? Eh? Wakati umemwamini. Amen. Mwingine anasema wakati amezaliwa mara nyingine, si ndio? Unapata nini? Utambulisho ama kile ambacho tunasemaga kwa kizungu identity. Nĩ Jumamothi ĩno ya tarĩki 17 mweri wa kanana kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ngwario kiugo gĩkuhĩ mũno gĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 8 harĩa kamũraini ga 25 na 26 na harĩa hangĩ Ngai egũgĩtũteithia. 1283. Nĩ twakinya hau. Aroma cigana? Kwambĩrĩria mũraini wa 25, no tareke tũcoke hau 24 nĩgetha ũnyite wega. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩ, kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku rĩ, kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ. Amu kĩndũ mũndũ ekuona rĩ, Agagĩcoka agĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa? Nĩ tũratwarana atĩ twahonokirio nĩgetha tũgĩe na kĩ? Ũguo ũhonokio ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra kana ũthamaki ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra tũtiwonete. Nĩ kũwĩrĩgĩrĩra tũwĩrĩga twĩkaga atĩa? Tũwĩwĩrĩ eh, mũtindirikanie hau Gĩkũyũ? Oh, one hau rĩu ũguo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo na ũrĩa tũkoragwo tũkĩrĩgĩrĩra tũtiwonete. No nĩgetha tũwone nĩ kũrĩ maũndũ marabatarania thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na ũndũ tũrabatara nĩ gwĩka na nĩ kũrĩ na wĩra tũrabatara nĩ kũruta. Niĩ ndiũĩ wĩrĩgĩrĩire ũthamaki ũrĩkũ, na ndiũĩ nĩ Ngai ũrĩkũ waragia ũhoro wake nĩ akũhonoketie, na ndũrona na ndũraigua. No mũndũ ũrona na akaigua ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana, ena kĩĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa ũthamaki. Mwathani arogocwo. Korwo wĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa ũthamaki wa Ngai, no weherie rĩu rũrĩmĩ rwa ũrimũ mĩario-inĩ. Rĩu no ũgimare nginya mwĩcirĩrie-inĩ wa maũndũ. Tondũ ũthamaki ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra wĩ hakuhĩ, mwene guo e hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra Mwene ũthamaki ũyũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ngũririkanie kũhonokio kũrĩa ũhonoketio we, tondũ andũ aingĩ manaruta ũira agakwĩra niĩ ndahonokire Tondũ ndagerirwo nĩ baithikiri haha na ndĩ ngũthe, ngĩhonoka. Ti mũtino wa baithikiri ũrahonokania. Niĩ ndahonokire tondũ ndaingĩrire thĩinĩ wa ngari ĩkĩgaragara maita mana ngiumĩra ngĩhonoka. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndahonokire Tondũ ndĩ bundi, ndĩ nyũmba igũrũ ĩkĩmomoka ngĩgwa ngĩhonoka. Ũcio nĩ ũira wa mũhuro wa riũa, na nĩ ũira wa ũthingu wa mwĩrĩ. Nĩ kũrĩ na ũhonokio ũrabatarania ũrĩa ũhonoketio nĩ thakame ya Gatũrũme ĩgagũthambia na ĩgagũtheria. Tondũ tiwe wa mbere kũhonoka gĩkuũ kĩa ngari. Tiwe wa mbere kũhonoka gĩkuũ kĩa baithikiri. Tiwe wa mbere kũhonoka gĩkuũ kĩa mwaki na maũndũ marĩa mangĩ, na no ũrehia. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio ũrĩa ũrabatarania nĩ mũtheru. Ũhonokio ũrĩa tũrerĩgĩrĩra na ũthamaki ũrĩa tũrerĩgĩrĩra nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu taririkana, tacokia meciria na thutha. Ũririkane nĩ andũ aigana warĩirie ũru kiumia kĩu gĩthiru. Na wĩ mũhonoku, na wahonokire gĩkuũ-inĩ kĩa baithiki. We ũkĩrĩ mũhonoku biũ, ona ũkĩrutaga ũira haha ũkarĩra. Atĩ wonire ngari ĩyo yagaragara rĩa mbere. Ũkiuga wũi Ngai tũhonokie. Ngai akĩigua, Ngai akĩhonokia, ti ngari ĩrahonokania. Nĩ harĩ ũhonokio ũngĩ wĩ thĩinĩ mũhithe ũtarĩ wa indo iria tũringithanagia ũhonokio nacio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũhonokio ũrĩa Betũrũ mahonokire na arutwo a Jesu Kristo mahonokire wa ihinda rĩa mbere Roho Mũtheru atokĩte igũrũ rĩao nĩ wa gũthambio na gũtuo ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Makũmbĩ magĩũka maĩ-inĩ, andũ acio maarĩ amũre. Huho igĩũka maĩ-inĩ, andũ acio nĩ moĩkaine igũrũ. Ũguo igũrũ rĩahonokagia kanitha Ũrĩa warĩ ũtigwo nĩ Jesu Kristo. Mũrũ wa Ngai akĩambararia guoko ũguo nĩgetha makũmbĩ mathire na huho ithire, atharaga kanitha. No kĩambĩrĩria kũrĩa iria-inĩ magĩthiĩ kuoywo na makerĩrwo nĩ ngatũma mũtuĩke ategi andũ. Nĩ gũthurwo mathurĩtwo na makĩamũrwo. Ũhonokio ũrĩa tũrahonoka ũmũthĩ nĩ ũhonokio wa indo. Nĩ kũrĩ andũ mahonokete wega na makanyitia ũhonokio ũcio wa indo, tondũ nĩ aramenya angĩhĩtia backslide nĩ athĩna na ndarenda gũthĩna. Mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ kwanja ta ihinda rĩrĩ thigithĩtwo ta mũndũrũme ũrĩa thigithagwo, no honoke biũ. Bwana asifiwe sana. No gathimi ka ũhonokio ũrĩa Jesu Kristo arenda nĩ aũĩ. Mwathani arogocwo. Na no taguo kiugo kĩa Ngai tũthomaga tũkaigua rĩrĩa Jesu athire akĩhũnia andũ ngiri nyingĩ kũrĩ mamũrokeire tene. Na Jesu arora akĩona andũ acio nĩ mendete Ngai na nĩ mendete kuruse. Mwathani arogocwo. No mathiĩte nĩ ũndũ wa mĩga tera ũcio mũriganĩtie na ũhonokio waku anga nĩ wa cabaci we. Ndarora rĩ, nĩ kũrĩ andũ mangĩhonoka. Heana example ta Naomi, ndakabutwo wĩra tondũ kambuni yaigua Naomi nĩ mũhonoku nĩ ĩkũmwĩho. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie nĩ ihinda rĩa kũiga ũhonokio wa indo thĩ, twĩgwatĩre ũhonokio ũrĩa guo wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndarutaga wĩra nĩ ndabutĩtwo maita maingĩ, na ndĩkũringithanagia na kanitha kũrĩa ndahunjagia. Ndaingatĩtwo maita 21, marũa ndĩ 21 copies ciĩ kũrĩa mũciĩ. Ona wabici ndaingatĩtwo maita 5, ndabutagwo ngacoka. Na niĩ ti nĩ ndathiaga gũthaithana. Ndirĩ ndainamĩrĩra mũnene ona ũmwe, kana ngathiĩ ngaikara thĩ ngandĩka marũa atĩ njiguĩrwo tha. Mandĩkagwo atĩrĩrĩ, dia mandĩkagwo atĩa Naomi? Mwambagĩrĩria atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkĩrĩ CEO, nĩ gũkĩrĩ director. No nĩgetha woneke nĩ ũranyiha rĩ, no nginya hau ũguo wethe karaini wandĩke on humanitarian ground, I'm a father of 2. Bwana asifiwe sana. Ndĩ ithe wa ciana cigana? Ũmwe mũtungu na ũmwe mũceke. No ndũngĩtinda ũgĩka atĩ. Mwathani arogocwo. No no nginya ũheane ũira nĩgetha wonanie kĩrĩa kĩratũma wende ũiguĩrwo kĩ? Ũiguĩrwo kĩ? Rĩu ingĩhonoka kũbutwo wĩra hau andũ Ngai ndahonoka ciarera. Ndakwĩra nĩ manjiguĩrĩire tha na nĩ ma Ngai nĩ mũhono. Ti Ngai wa marũa rĩu tũraria ũhoro wake, nĩ tũgũcenjia Ngai ũyũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũthaithe Ngai tũhonokio ũhonokio ũrĩa guo ũtekũringithanio na kĩndũ. Ũhonokio ũraringithanio tu na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũhonokio ũraringithanio tu na gũthĩnĩka kũrĩa mũriũ arathĩnĩkire. No ithuĩ ũhonokio mũingĩ ona ũngĩrũgama haha andũ marute ũira. Niĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndonire kũgũrũ nĩ kwahona, nĩguo ndatuire matua ma gũkindĩria Ngai. Ũguo gũtangĩahonire, ũngĩathire gwa Karumanzĩra, ndũngĩrĩ ho kĩgongona-inĩ. Niĩ rĩrĩa ndonire kabiacara gakwa nĩ karũgama ngĩona gatinathira, ngĩmenya ngũikara Ngai-inĩ, ndikanathukio ithukia ta rĩu rĩa kũhingĩrwo biacara hĩndĩ ĩngĩ. Ũhonokio ũrĩa andũ menaguo wĩna itũmi nyingĩ mũno. No rekei ndĩmwĩre twana twakwa, ũcio tiguo Ngai ararora. Nĩ kũrĩ na ũhonokio ũngĩ tũrabatarania. Mwathani arogocwo. Tũratũnganire na andũ erĩ Gĩthũngũri mũthenya wa ira. Nĩ ira kana nĩ Thursday? Nĩ Thursday. Ndĩ magũrũ Gĩthũngũri thoko makiuga rĩu athiaga magũrũ. Nĩwamenya kanitha wake nĩ wekirwo atĩa? Athiaga magũ ta mahiũ. Reke mone ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩthiĩ magũrũ Jesu nĩ mũthamaki. Tondũ ũhonokio wakwa ti wa indo ici. Bwana asifiwe sana. Ũhonokio wakwa ti wa indo irĩkũ. Ona we ũhonokio waku ndũgakorwo nĩ wa kĩndũ. Na tondũ nĩ, nĩ hoho marakĩendagia ndĩrakĩgũra twa ciringi ithano. No menya mũndũ ũtarĩ kanyamũ agũraga tũindo twa raithi. Nĩ ũrongerera. Mũtungatĩri thikũ ici tũtirongerera gũthũkĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Maroiga na nĩ makweli. Gũtihana ũrĩa gwata. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona andũ makoragwo na meciria mathũku. Ndũkende Ngai nĩ tondũ wa thimũ ĩno. Ona ĩngĩthenga ona ĩharagane, korwo wĩ wa mwena wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ona Paulo manyitwo na mohwo matiagaga kũinĩra Ngai kũrĩa korokoro-inĩ. Matiagaga kũgoca Ngai tondũ ũhonokio wao warĩ wa Roho Mũtheru. Rekei tũhonoke ũhonokio wa Roho Mũtheru tondũ ũhonokio wa indo ndwĩtũkinyia kũrĩa twĩrĩgĩrĩire. Mwathani arogocwo. Tũratũngana na mũtungatĩri ũmwe wanjĩtĩte harambĩ hĩndĩ ya graduation yake, ngĩmwĩra ndigũthiĩ tondũ akoragwo e gay. Anyona ndakuona ũkĩhiũka ũguo na karatathi ũkuĩte hoho ĩ, ndoiga njũke ngĩkũgeithie, wa thĩna ũrĩhagĩrwo thĩ ĩno. Ndagwĩtire nduoki, rĩu ũrathiĩ magũrũ ta ta niĩ, tiga kuga ta nyamũ. Ĩ kaĩ andũ aya mahanaga atĩa? Githĩ mũtirĩ ahonoku? Bwana asifiwe sana. Ndĩrerutire maũndũ maingĩ mũno. Ndamwa ndũkamake, ona wetana rĩngĩ ndigo, ona wetana rĩngĩ ndigoka. No ni tũhoho twakwa no ngue, arabu ũgacoka ũkongererwo tũrigũ twĩho tũmũ haha mũthia-inĩ. Makona andũ arĩa mwendagia thoko Ngai amũrathime. Ongagĩrĩrai mũndũ kĩndũ kĩ si andũ mararĩ na matharau mũno. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ andũ arĩa maetwo kuona wara wothe wa ngoma Ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha Tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ hinya na nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtoria ĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Ndikagarũrũka kana ningĩ njoke na thutha tondũ nĩ njĩrĩgĩrĩire muoyo na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ndakinya igũrũ. Mbara ĩno nĩ nene na ningĩ hinya na nĩ njĩrĩgĩrĩire gũtoria nĩhumbĩte nguo ya gũkirĩrĩria hotithĩtio nĩ Roho Mũtheru. Amen. Ũhotithio nĩ Roho Mũtheru gũkirĩrĩ Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ, twahonokirio harĩ na wĩrĩgĩrĩro, no rĩrĩ, Kwĩrĩgĩrĩra kĩndũ kĩoneku-rĩ, kũu ti kwĩrĩgĩrĩra kũrĩ. Amu kĩndũ mũndũ ekuona-rĩ, agĩcoka gũkĩrĩgĩrĩra atĩa? Raini ya 25 ĩkoiga atĩrĩrĩ, no twakorwo nĩ twĩrĩgĩrĩire kĩndũ tũtekuona-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ gweterera tũgĩetagĩrĩra o tũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana meharĩirie gũkirĩrĩria? Toya guoko wega. Mwathani arogocwo. Oya guoko wega ũtambũrũkie uge, Ngai nĩ ndĩharĩirie gũkirĩrĩria. Na nĩ njũĩ nĩ ngakuona na ndũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai nĩwe nyendete. Nĩ ngwĩrĩgĩrĩra gũgakuona na gũtũrania nawe. Ndihonokete nĩ tondũ wa indo. Ndihonokete nĩ tondũ wa rĩtwa na ngumo. Honokete tondũ nĩ ngwendete Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa bata. Na nĩ andũ aigana manakirĩrĩria kũrĩa mandĩkĩtwo wĩra? Ũgakirĩrĩria tu, ũkiragĩrĩria kũu wandĩkĩtwo wĩra nĩgetha wone kamũca? Ciana itikaingatwo kĩ? Na kanyũmba tikae gwĩka atĩa? Ũgakirĩrĩria. Wĩtagwo nginya marĩtwa matandatũ rĩkĩambĩrĩria rĩa mbere ũkĩru no ũgakirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo ũrĩa ũkiragĩrĩria kambuni-inĩ, ũrĩa ũkiragĩrĩria biacara-inĩ, nĩguo ũkiragĩrĩria ũhonokio-inĩ wa Ngai. Maũndũ marĩa me maitũ rĩ, marĩa maratũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, nĩtũkiragĩrĩria mũno. No ũhoro-inĩ wa ũhonokio tũtiũĩ gũkirĩrĩria. Tũtiũĩ kwĩrĩgĩrĩra. Tũtiũĩ gũkirĩrĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhonokio. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra mũndũ ũrĩa ũkũrakarĩtie gwatigana. Na nginya ona ndagĩka-inĩ ĩno ndũrĩ ũramũrekia. Ta njĩra mũndũ ũcio mũcongoiranĩte nake hau ũigĩte wĩra. Ona ũramuona ũkaigua ta ũgũkua. Ta njĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie nake ploti. To inyuĩ mwanũragĩrwo nguo ikarangĩrĩrio thĩ, nĩwe wanũragwo nawe ũkarangĩrĩria kĩ? Alafu wĩ mũhono. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria kũrĩa kũrabatarania nĩ ta kũrĩa Stefano akirĩrĩirie. Nĩ ta kũrĩa John the Beloved akirĩrĩirie kũrugwo na maguta, kũnyarirwo, gũthĩnĩka nĩ tondũ wa mwĩrĩ wa, wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria kũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ta kũrĩa gwakirĩrĩirio nĩ Jeremia. Jeremia nĩ agariũrĩtwo nĩ athamaki. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkĩa Gũgatuĩka oragĩrwo gũkũ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkĩa akarorio irima-inĩ rĩa maĩ. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkĩa akohererio ndungu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Onawe rĩ, wĩ wa kanitha wa Jeremia rĩ, githĩ to wone Jeremia ta atarĩ mũhonoku biũ? Kei twarie, githĩ ndũgũthama? Na ũgĩthama ũthiaga na gũcambia. Na kũu niĩ ndĩroimire tondũ ndĩronire ta gũtarĩ na anointing. Tondũ mũhunjia wao rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ aranyitirwo araikio irima rĩa ma korwo ararĩ na Ngai ndangĩraikirio irima rĩa kĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrathamire kanitha ũcio nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, kanitha ũcio mũhunjia ũcio wao rĩ, tamaka tamaka mũhunjia mũgima, mũhunjia mũgima, mũndũ ũroneka tena hakiri cia Ngai, no hatirĩ hatirĩ tuge hatirĩ wĩra ndĩmuonie kanyoni wa ng'ethe nĩ mũmũĩ mwathani arogocwo erwo anyitanĩre na ahunjia arĩa angĩ ndanyitanage kamũndũ ũmwe angĩkĩigania. Niĩ nĩkĩo kĩratũmire tha thama tene tondũ na rĩu ndikũnyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Ti kwĩigania na ti kwĩhota, Mwathani arogocwo, no nĩ tondũ nĩ ngũtĩĩte we, ndikwendia kanitha, ndirabatara thakame yaku atĩ nĩgetha kĩgongona kĩongerereke kana gĩthereme njihũrie andũ gũkũ ngĩe ngumo. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria nĩ gũtũmaga andũ aingĩ mage gũtaũkwo nĩ ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe twambĩrĩria kanitha gũkũ na tũtiakorogete tene mũno, gũgĩũka athuri a itũũra rĩrĩ na angĩ moimĩte makanitha marĩ o gũkũ, magĩũka makĩnjĩra rĩu rĩ, magĩthoma kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana, na nĩ makwĩaga rwĩmbo. We ndũngĩmatua cirika na gũtirĩ acirika. Rekei twarie ma, we ndũngĩmatua cirika, ndũngĩmatua hunjia. Arabu rĩmwe ngĩra mũthuri ũmwe ahoithie, akĩhoithia wega na akĩndathima. We mũndũ ta ũcio ndũngĩmwenda. Kiumia gĩa gatano rĩ, magĩũka makĩngora wabici ĩno, ona ndiagayanĩtie, nĩ agũkũ ndĩraria ũhoro wa njatha-inĩ, na no tũtũnganaga nao na tũkageithania na ndirĩ thĩna na magĩũka makĩnjĩra atĩrĩrĩ, haleluya, mũhunjia Mwathani arogocwo, nĩ tũkenetio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu ũtũhete, arabu na nĩ tũkirĩrĩirie mũno, na nĩ ciumia cigana, nĩ ciumia cigana, nĩ tweciria tũgũteithie wĩra, na tũronire nĩgetha kanitha ũyũ ũrũgame nĩ tũgũthurana. Ngĩrigwo, ĩ aya nao korwo ndarĩ nja wa kĩgongona rĩ, ingĩoigire aya nao nĩ moima na kũ na ngui itiĩke atĩa, korwo ndĩ nja wa kĩgongo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmoria rĩu nĩ mũthuranĩte, makĩnjĩra ĩ nĩ tũthuranĩte, muonete chairman no ũyũ no atuĩke chairman, na nĩndamenyaga nĩ a kanitha ũrĩkũ, na nĩndamenyaga nũ matũmĩte, ũyũ no atuĩke treasurer mwega, ona kũrĩa tũratwĩraga gũtirĩ ciringi ĩrĩ yora, no warora ũkona ithe ndũiguaga indo cia mwana we nĩ inoragia mũndũ kĩrĩa kĩmwe, warora kĩrĩa kĩmwe ũkona nĩ kĩno, no ngakĩrĩ niĩ njugaga hahe mũjaruo kanitha Mwathani arogocwo, ũkamenya ũyũ oka kũrĩa kĩrĩa kĩa mwana we anore rĩrĩ rĩ, niĩ ndikũnoria mũndũ. Mwathani arogocwo. No ũyũ nĩwe ũgũkorwo secretary treasurer. Hĩndĩ ĩyo tũtiekĩraga andũ 10, ngĩmera nĩ mweka wega mũno na nĩ mwanjĩciria meciria ma thayũ, na Ngai amũrathime mũno, nĩ mwerirĩria wĩra mwega, katiguo maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo. Ngĩmera tekai ũguo ĩ, mume na hau ĩ, mũndarĩre itingĩ icio ciothe cia kanitha, secretary andĩke na treasurer andĩke. Magĩũka magĩcitara gũkũ na tũtiĩkĩrĩte bodi, magĩcitara magĩtaramba, andũ moĩ mathabu makĩmenya nginya mabati nĩ maigana, makĩngora wabici. Mũndũ wa Ngai, kĩgeranio kĩrĩa watũhe nĩ twahĩtũ. Bwana asifiwe sana. Makĩnjĩra itingĩ cigana ũna, mbaũ cigana ũna, mabati maigana ũna. Ngĩmera gĩthiĩ mwake kanitha kanyu nĩ mwamenya itingĩ ũrĩa cigana iria mũkũgũ, mũthiĩ mũthurane kũ, mwathurana mũkanjĩta nĩ ngamwamũra, no gũkũ ũcio wĩra mũrenda kũruta mũtikũru. Ngĩaga acirika. Mwathani arogocwo. Ndũkanende gwetha andũ a Ngai na mwĩrĩ na thakame, nĩ methwo roho-inĩ. Onawe kiugo kĩa Ngai tongorio nĩ roho, na ũkirĩrĩrie, tondũ gũkirĩrĩria nĩkuo gũtũmĩte ũkorwo ũikarĩire gĩtĩ kĩu. Mwathani arogocwo. To ũkorwo wĩra ũngĩaharaganire te tene, tondũ Caitani nĩ arĩ ruo na wĩra wa Ngai. Na ũcoragĩra mĩaka mĩingĩ mũno ĩgũka. Rekei tũkirĩrĩrie tũgĩetagĩrĩra o tũkirĩrĩirie. He indo ũtonire ũnyinyi-inĩ waku, na tondũ acionire rĩ, ciathĩrĩrie kũrĩ ciana ciaku. Tondũ he ihinda rĩa kũhĩtũkire rĩ, rekereria kĩrathimo kũrĩ cia kũrĩ ciana ciaku, na weterere o ũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana mekũhota gweterera o makirĩrĩirie ũhonokio-inĩ ũrĩa guo? Tondũ ũhonokio ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, nĩguo ũkũhũrwo na mahiga, nĩguo ũkũrugwo na nyũngũ, nĩguo ũgwĩkwo matharau maingĩ mũno na wonekage ta ũtarĩ mũndũ. No wĩ ũkirĩrĩ. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai wĩtagwo Teresia. Gũkirĩrĩria nĩ kũrea. We ũtue no ũrai ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo ona ni njũĩ okarainĩ karĩkũ na rũkĩinwo no uge nĩ niĩ ndatungĩte na ũgathekia mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na ũgatiga kĩeha, ithuĩ tũtirĩ kĩe gũkirĩrĩria nĩ nĩ gũkoragwo thogora. Githĩ ti kĩheo Ngai aheaga andũ ake, ona mono matarĩ kĩene nĩ thĩ ĩno? Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga. Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga. Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora. Githĩ ti kĩheo Ngai aheaga andũ ake, ona mono matarĩ kĩene nĩ thĩ ĩno? Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga. Tambai mũkinyie hau kanitha oimai mũinũke. Ndamwĩra mũinie mũtwe na no kũrora thĩ kwĩra wĩtue nĩ ũrũ rwĩmbo nĩ rũgĩaga cama ona wĩna ikinya ũkĩina ikinya ona ũtoĩ ciugo. Mwathani arogocwo. Tacokera rĩngĩ kahũra mwĩna mwarĩ wa ithe witũ, nyone mũndũ ũrĩa ũtarainia mũtwe tũmũingate kanitha gũkũ. Ndũingatagwo nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ũingatagwo. Gũkirĩrĩria nĩ gũkoragwo thogora. Githĩ ti kĩheo Ngai aheaga andũ ake, ona mono matarĩ kĩene nĩ gũkũ thĩ? Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga. Ngai nĩamaigĩire igai rĩtabuthaga. Haleluya, mwathani arogocwo. Ngai amũrathime. Gũkirĩrĩria atĩ Ngai nĩ akũigĩire kĩ rĩtekaga atĩa na nĩ gũkirĩrĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkirĩrĩria ũhonokio-inĩ ũrĩa guo na gũkirĩrĩria kiugo-inĩ kĩrĩa kĩo na kwaga kuona maũndũ ma thĩ ĩno, tondũ atungatĩri nĩ monete maũndũ ma thĩ ĩno makamahĩmbĩria, naguo kanitha wa Ngai ũgathenga moko-inĩ maitũ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tera ũcio mũriganĩtie, niĩ nĩ ngũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Uga, niĩ nĩ ngũkirĩrĩria na Ngai ũndeithie na ũhotithie gũkirĩrĩria ũthamaki-inĩ waku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ĩ nĩ igana haha mangĩgũthwo ngundi na matiĩgũthĩre atĩ hĩ Pastor Lucy. Naomi. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mangĩrumwo na matiĩrumĩre? Oi, Ngai amũrathime. Toyai guoko rĩngĩ no rore nũ ũroiga atĩ no arumwo na ndeke atĩa. Oyai guoko wega. Nĩũĩ tũrĩ ũrutani-inĩ ũguo, ndũkaigua ũkĩmena kana ũkĩnyarara. Mwathani arogocwo. Oya guoko wega uge, niĩ no numwo na ndiĩrumĩre, niĩ no ngũthwo ngundi na nyũmĩrĩrie. Hakũgũthwo mwathani arogocwo kanitha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mũhonokete biũ. Mũtikuga nyonete ũtukũ angĩngũtha atĩa? Ngai arotũteithia. Nĩgetha roho wa Ngai oke thĩinĩ witũ rĩ, no nginya gũkirĩrĩria kuoneka. Na roho wa Ngai nĩ atongoragia andũ a Ngai. Roho wa Ngai nĩ arĩithagia andũ a Ngai. Na roho wa Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ a Ngai. Ta reke tũthome thĩinĩ wa kamũraini ga 26. O ũndũ ũmwe roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Uga thutha wakwa, na ũndũ ũmwe roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Tũtitoragia nĩ tondũ tũrĩ araihu kana tũrĩ akuhĩ kana tũrĩ atungu kana tũrĩ aceke. Tũtoragia tondũ nĩ tũnyitagĩrĩrwo, nĩ tũgwatagĩrĩrwo nĩ roho mũtheru wa Nga. Bwana asifiwe sana. Nĩ aigana mahikĩte haha toyai moko igũrũ na mena irua o. Famĩlĩ-inĩ ĩyo ũhikĩte matikwendaga. Onawe famĩlĩ ĩyo ũhikanĩtie matikwenda. No roho wa Ngai nĩ atũnyitagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai akũnyitĩrĩre na atũme ũtorie. Ona mũka wa mũrũguo ũtakĩmwendete, okorwo kũrĩ andũ marutagwo mahĩtia maingĩ, ũrutaga mahĩtia maingĩ, hũthĩre we wĩ gũkũ, nĩ mũtumia ũcio wa mũrũguo. Wonaga mahĩtia nĩ waku. Bwana asifiwe sana. We kwanja onawe we nĩkĩ wonaga kĩega? Onawe rĩ, na wĩna mĩaka ĩyo wĩnayo rĩ, katarĩ gũkirĩrĩria mũciĩ-inĩ ũrĩkũ? Kaĩ wendagwo? Ndwendagwo. Mwathani arogocwo. Ta rĩu gũkĩrĩ andũ matũragia ruo. Niĩ ta maka ndaciarire my mother in law na ndarĩ oka kũmuona na ena mĩaka 26. Ruo rũu rũtũraga thĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkũrekia nĩgetha roho wa Ngai egwatĩrĩre thĩinĩ witũ. Roho wa Ngai egwatĩrĩre igũrũ ritũ na atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ mũkũrekia. Sana sana maũndũ ma family nĩ mahũrĩte andũ mũno na mahũrĩte kanitha wa Ngai biũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ roho wa Ngai nĩ atũgwatagĩrĩra. Ndegũkũgwatĩrĩra wĩna rũmena, wĩna rũthũro, ndegũkũnyitĩrĩra ũtetaũkĩtwo na ũtemenyete. Na maũndũ marĩa mekũgiria roho wa Ngai egwatĩrĩre igũrũ rĩaku nĩ maũndũ marĩa ũngĩhota kũ avoid. Na nĩ maũndũ marĩa ũngĩhota kwehere kweherera. Mwathani arogocwo. Roho wa Ngai nĩ egũtũnyitĩrĩra o harĩa mũndũ arĩ, anyitĩrĩrwo nĩ roho wa Ngai. Na Ngai anyitĩ, roho mũtheru wa Ngai anyitĩrĩre nginya ciana ciaku. Na ũngĩkorwo wĩ mĩario wanaria mĩritũ ugũkwo tondũ wĩ muoyo. Garũra warie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku. Thĩ ĩno ndĩtigarĩtie hanene. Mũrũ wa Ngai arorete kũgĩra kanitha na no ũhate nĩ mĩario ĩyo ya kũruma. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩenda ũrũĩrĩrwo nĩ roho wa Ngai no age gũkũrũĩrĩra nĩ tondũ wa rũrĩ. Na ũmenye igũrũ rĩtiriganagĩrwo nĩ mĩario yothe wanaria, rĩtiriganagĩrwo nĩ irumi ciothe wanarumana. Caitani ndateaga rekondi ya maũndũ mothe marĩa moru. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ta rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre niĩ ndingĩruma ciana ciakwa. Ona mangĩndakaria atĩa. Na kũrĩa ndanamorota Ngai ũndekere. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo roho nake nĩ atũgwatagĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa tũtarĩ na hinya. Tũtirĩ na hinya. Na ithuĩ tũtingĩtoria roho wa Ngai atatũtorane, atatũtoranĩirie. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nginya nĩ kũhoya. Bwana asifiwe sana. Okorwo harĩ ũndũ ũrigaga andũ nĩ ũhoro wa mahoya. No Roho Mũtheru wa Ngai arotuonia kũhoya na atũrute ciugo iria tũbatiĩ kũrũgama nacio mbere ya Jehova o na rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. O na ithuĩ tũtingĩhota tũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtingĩtoria tũtekĩrĩtwo hinya nĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga maũndũ mamwe makanjĩkĩra hinya mũno. Atĩ nĩ gũtuĩka tũtikoragwo tũĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũhoya. No Roho we mwene nĩwe ũtũthaithanagĩrĩra na mũcayo ũtangĩheanĩka na ciugo. Gũcaya kũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aracaya nĩ tondũ wa kanitha ndũngĩgweteka ciugo. Ruo rũrĩa Roho wa Ngai aracaya nĩ tondũ wa kanitha bũrũri-inĩ wa Kenya, mũcayo ũcio ndũngĩgweteka ciugo. Na nĩkĩo kuona Jesu Kristo ona akĩhoera mĩgate ĩrĩ. Yarĩ mĩgate igana? Eh? Ĩtano, nacio ngũyũ cigana? Ndaririe maũndũ maingĩ. Nĩ kũhũmũka ahũmũkire. Awa, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Bwana asifiwe sana. Agĩcaĩra kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa ng'aragu ya thikũ nyingĩ. Mũcayo ũcio Roho wa Ngai aracaya nĩ tondũ witũ. Bwana asifiwe sana. Nawe rũgama ithenya-inĩ rĩa gũkirĩrĩria nĩgetha ũgĩcaĩrwo na mũcakaiko wĩ naruo ũtaragweteka ciugo ũkinyĩrĩre Jehova Ngai na kĩama kĩoneke. Ciama ciagaga kuoneka tondũ ithuĩ tũtirĩ ũkirĩrĩria-inĩ, tũtirĩ gweterera-inĩ, ona rĩrĩa Roho wa Ngai atũthaithanĩrĩra tũkoragwo maũndũ-inĩ maitũ, tũtikoragwo hau. Bwana asifiwe sana. Tũkoragwo meciria-inĩ mathũku. Ngai aromũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ we ũrĩ ũmwe wa arĩa megũthaithanĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na mũcakayo ũcio ũkinyĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo, thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ waruo waguo, ndũngĩhota kũhoya ũtateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na ndũgeterere arie ciugo, nĩ akiraga agacaĩra thĩinĩ. No gũcaya kũu na kũhũmũka kũu ona kwa Jesu Kristo kwarĩ ihoya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra? Eh? Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũrĩri ga 27, nake ũrĩa ũtuĩragia ngoro cia andũ nĩamenyaga ũrĩa Roho ekwenda kuuga, nĩ gũkorwo athaithanagĩrĩra andũ arĩa aamũre kũringana na ũrĩa Ngai endete. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtuĩka andũ arĩa aamũre nĩgetha tũthaithanĩrĩrwo nĩ Roho wa Ngai ũrĩa Ngai arenda. Roho wa Ngai nĩ arathaithana ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai nĩ etereire athaithwo nĩ Roho ũrĩa kwagĩrĩire. No ithuĩ tũtirĩ ho. Arĩa marathaithanĩrwo nĩ Roho matirĩ kĩ? Matirĩ ho. Arĩa maracaĩrwo nĩ Roho matirĩ ho. Me maũndũ-inĩ mao. Arĩa marathaithanĩrĩrwo matirĩ ho, matironeka. Na Roho nĩ akũranaga ũrĩa Ngai endete. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũrĩthiĩ ũgerie kwandĩka list ya andũ arĩa ũthũire kanitha-inĩ kana na kũu nja. Andũ arĩa ũthũire, atĩ niĩ nyonaga ng'ania, ngaigua ta ingĩeka, ngaigua ta ingĩtahĩka, ngaira ngoro. Ona ndageria kũmĩrĩanĩria na mahũri no ĩraira. Wone ũgekora ũkĩandĩka ũmwe wa arĩa athaithi Ngai. Ũgekora ũkĩandĩka ũmwe wa arĩa Ngai endete. Na we nĩ wendetwo nĩ Ngai. Ũkeriganĩrwo we wĩ wendo, no ũcio ũranyarara nĩwe nĩ wendo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mathaithana maitũ maingĩ nĩ magaga gũkinyanĩra wega, tondũ tũgĩthaithanĩrĩrwo na Roho wa Ngai agĩcaya nĩ tondũ witũ, tũkoragwo rũthũro-inĩ, rũmena-inĩ, maũndũ-inĩ matagĩrĩire. No andũ arĩa mahonirio nĩ Jesu Kristo, Roho wa Ngai, Jesu Kristo ahũmũka, Na acaya nĩ tondũ wa gũcaĩra kĩrĩndĩ, mĩgate ĩkĩoneka, ciũngũyũ ikĩongerereka, na andũ makĩhũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Roho nĩ ataũkirwo nĩ ũrĩa Ngai arenda, na ũrĩa ũrathaithana nĩ Jesu Kristo, nĩ kũramenyeka kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yake. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, reke gĩkorwo gĩ kĩega. Rũgamai na igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre gũkirĩrĩria gwaku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ũrwamũkĩra Roho Mũtheru, ũrwamũkĩra hinya wa Ngai, ũrwamũkĩra ũtorania wa Ngai. Gũkirĩrĩria gwaku ona mbara ciĩ nyingĩ, Ngai arokũiguĩrĩra tha na arotwarana hamwe nawe. Ngai arokwenda hamwe na rũciaro rwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho arokwarĩrĩria nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Roho arogũthaithanĩrĩra nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Roho arokwarĩrĩria nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria. Gũkirĩrĩria gwaku kũrehe ũtũũro mwega, kũrehe mũikarĩre mwega, kũrehe ũtungata mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkirĩrĩria gwaku kuohore ciana ciaku, kuohore tũcũcũ na tũguka twaku, kuohore andũ anyu, ũthingu wonekane. Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku, arokũgwatĩrĩra tondũ nĩoĩ ndũrĩ na hinya. Roho wa Ngai arokwarĩrĩria tondũ nĩoĩ ndũrĩ na hinya. Tũtiũĩ kũhoya, no Roho wa Ngai nĩ acayaga nĩ tondũ witũ. Korwo wĩho wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha ũgĩcaĩrwo nĩ Roho Mũtheru, wamũkĩre kĩheo kĩa Ngai, wamũkĩre ũtungata mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Hũrĩra Jesu witũ rũhĩ.